Nya Jumatatu nginya gatano. Homoka. Mansai mo nakata. Overorire. Overori ukoragwo e mwaga muno. Na ikwari. Moru muno. He mundu njuririe atiriri na tire ndatwiria oro cio. Anjuririe atiriri. Ete mutanjira atiriri. Nyumba ici thirikari irakari. Netindaga igitwira ni irakari. Ni kwendia ciendagio. Amwira indagio ni kwendia mekaga ati. Mendagia. Anjuria mendagia niki? Namwira ndiwe. Namwira ndiwe. Mendagia niki? Ndiwe itakiwe. Ni tariri. Ni ta ona ndiwe onayo no biyuri uguo by the way. Mendagia niki by the way nyumba icio. Handu haiheano. Tondu ni bia turakirengo ciaku. Tondu riu ri ti bia cia thirikari. Na tithwe taruta imagine taru ukigura nyumba iyo. Nguthie ngure o uria redio. No kugura na bia ciaku. Ngugura na mbeca ciakwa o uria iredio. Ona ingimonia pay slip ni ndirarengwo. Ni urengetwo basi. Tareke tuge atiriri. A very good example. Yes. Nita uthie duka. Anyita. Uthie duka. Ugure ngirovu. Anyita. Ucoke wire mwene ke atia? Agwikirire. Amekire ame testi. Atesti. Areke go testi ire areke gukurutira. Tondu ni akana. Akwire uri hiothi. Thirikari onaga no theri wa andu. Tondu riri. Tarora. Taru ni urengagwo. Housing. Thitiguo. Yes. Haya, warengwo housing tondu ni urengagwo ri. Ungithie kuria ngamba yaku kana kuria kungi cihuragirio ri. Uguthie wirwo ye nyumba ina ikuru. Ukumigura 3.2. Yes. Kana 3.5 kana kiria rakiendio. Koguo ucoke muhuko. Yes. Tiari. Wiki atia? Ndute mbeca icio. Urute mbeca icio. Ndihe. Urihe. Koguo nigithite ku wagura nyumba yo maita meri. Nita wakite gwaku gacoka gakugura. Ngarihagio rent. Ugakugura. Karutira wako waka nyumba yari contractor kanira ndende. Contractor bado akonekera zabi nyingire nyumba ri akanjira nyumba ole milioni 10. Reha muthuri. Na ni ndirakaga. Undu ucio ni mundu ucio na invokire my mind. Ndakira ndeuria ati ina tithero tuko tukirite niki. Why are we quiet on this? Because ndirikana kira kigituma na kiria kwageririo ri. Ni ukuririkana nyumba icio ikiambiriria gwakwo ri. Ni kwageririo gutumwo nginya andu aria me thirikari-ini. Yes. Nginya maredio-ini na ma TV-ini. Yes. Na nginya guku kundu gwitagwo social media. Yes. Nigetha magerie kwerethera uhoro wigie nyumba icio ati ni makarigia na nyumba icio. Yes. Na oko ni rent ino ri yarihwe rithiaga ku na mbeca ici ciagura ri cirithiaga ku tondu already ri mbeca ici nyumba ici irakwo ni a Kenya. Nditiguo na mbeca ira mararengwo taru iria for example ta iria ci haria Ruiru ri ndi njirigite ku ni nderuo kindu ta 80%. Yes. Ni ciari thiu na ni ta kurika irarika koguo ciari ngure. Nditiguo koguo wagura ri ndui ndukirihaga rent no ri wagura kiuria ni atiriri tondu hena mbia cia kwari na ni wagura ri ndiagirirwo gwitwo nyunirwo. Tondu we ndunakigura ri ndagura na riri ndaka na niwe wakari na nie ndamigura ri na ndamigura mbeca ringi milioni icio 3 ri tuciakite turi aingi koguo aya maraka ri matiagirwo gwitwo nigetha keki-ini makarengerwo ukirengerwo kanyamu ukirwo ucokie thigino iwe hure thigino hatiagirire uguo hagirire na tukiraga niki tondu taru horo cio koretwo kirite naguo ndegwe nuraumenya ni tondu ona ndaka yuruka ri ndegwe toramenya ndeto yo ndamenya taru icio cia Ruiru ndiroreti horo wacio ngare thiu ciothe thiu ko wale ciathire riu ciothe no rugano ndiraheirwo riu ndigia na mbeca acha
Hure kuria gyakwa no kimwe ni ndarengo mbia cia housing musara-ini wakwa payslip yakwa ni ndirona ni nenge. You know, there is one thing that you also need to understand. Sireto affordable niki sietagwo affordable tondu wa riri market price yacio ri ithi ndihana ingithie ruiru mundu ngiake nyumba anyenderie market price yacio ithi mini he mundu ukugura nyumba iyo at a cheaper cost na ringi akomborithagie ekirage mbeca muhuko at your expense we ciana ciaku ciagite guthie thukuru ni tondu thirikari nirengeire gikingeini ni kurengire mbia ona na we na ari cokaga mugacemania nake bypass akinyua mucuba na ndangikugurira na mbeca cia rent yo cimetale musara mbeca cia rent yo ni musara waku. You know, maudu mangi ni maudu very serious by the way. Tondu ringi na ringi uria thirikari itwarithagia maudu itwarithagia maudu na njira ya kuhinyiriria andu kufinya tondu kubataire ngerwa atiriri hari mucara wakwa ndarengwo 1,000 kana 2,000 icio cia housing ri hari mwaka mugima ri ni hari mbeca ngacoka kuona interest cicokete ni tondu nyumba icio uraigwa riri uraigwa igithie kuhingurwo most ni koragwo iri sold out ciothe sold out no kuria ni atiriri kigina kiu githiaga ku no wamukagira ciendio treasury makaiga ha tondu cigukorwo hena muhuko wacio kwara tutie kari treasury Nigukorwo na kindu haria kendikitwo atiriri haria affordable housing ciringi yothe uma affordable housing igacoka hau nigetha tukamenya nyumba icio gwakwo irakirwo na bilioni 1 bilioni cigano na iria irute contributed ni andu ri ni cigana ona taru icio raiga ati ni sold out iri sold out iri thikuga ni nyendie ciothe no wamukirite indo eka account iro ikagi oheago ya bima boma moja ngaboma ki ndu wakira gai tone ikire hau nginya na M-Pesa no kiuria ni atiriri no wina tiru iyo nikio kiuria kiritoria tondu riri ucio ni utunyani wa mabavu by the way na mundu tunyagwo ni mundu ria mwandike ucio ukoragwo wi utunyani hatharani tondu nie ni thiete kwa Mwangi kana ngathie KCB kana kundu kubaka kana kuria ukubengio ingi yothe kana ona sako-ini kana kuria ingithie ndute ngathie ngoya johoro yakwa ngoka ngagora mugunda na ngambire na ngaka nyumba yakwa na runa urari hathiri ni ndihaga thiri ucio na ni urakira mundu ungi na ni ndirakira mundu ndirehe mbeca ndirarengwo njakire mundu ungi niguo na mbeca icio ndarengwo guti handu ngacemania nacio nie ona ri guti handu ngacionera muthoni ri kwenda nyumba thio urie nigetha ri utigaituke twarira ithuothe ithuĩ tutirakibatara ukamigura na thogora wa thi tukiuge atiriri mwana itu ni akiri ati ataithikire ati hihi hari thogora ucio wa thi kiri arengeirwo ri ni kiri atu ithuĩ tukoretwo tukirengwo tiguo tukoretwo tukirengwo riu kuringana na maundu maria tukiguaga Imoro ucio by the way ni ndiwicirie ndakira ndeuria ati na titharu na nyumba icio ndi cia guko ikiheanwo tondu thirikari ndiri kindu kiawe rahuthira hau ndiri kindu kiawe rahuthira yendagia niki they are supposed to be given out ukarorwo ni kwandikithitio andu aria tariu ni kuririkana hingura kwari uhoro wa guthamia kivira ndo ndeto yambiririo hingo ya Kibaki kunina slums cia kivira watuika ati gwakwo nyumba affordable kiugo kiumire hau affordable ati nyumba icio ni magwakirwo no matikurihio uria ingirihio kundu kungi true ikarihagio raithi ni undu mangihota guikara na hindi yo thirikari ri no imarihie rent nigetha kahora ri icokie mbeca icoke haria cia kiumite no riu ici tondu tariu ithuĩ turi atatu haha 1.5 ni tunengeraga thirikari ri ikagura thimiti ri ikagura cuma na ikagura kagoto na mahiga ri tukiuria taru twa mwathani ri ithuĩ tukona ki kari muyo maita igana na tu asa ukaumira na kare otuite otore gwatari no le gukoragwo no le tukiuge atia Tenera gine yesia man